Rũhonge rwa kũhĩtana na mĩaki ya mĩtitũ bũrũri-inĩ no rũthiĩte na mbere na kũhĩtana na mwaki ũrĩa ũrĩkĩtie gũcina ĩka itanyihĩire 40,000 cia mũtitũ wa Aberdare. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa nyamũ cia gĩthaka Sylvia Museia augĩte nĩ mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 60 cia kũmahũra njeki kũhoria mwaki ũyũ ũrĩa ũratamba na mĩtũkĩ. The Treasury has been kind enough to allocate some emergency funding for fire equipment, hiring of the what do we call the crop dusters. We have a problem getting the crop dusters, but we got some little allocation from Treasury for emergency. We are grateful. We are doing something with it. Gĩkĩro kĩa hathara ĩrĩa icũngĩrĩirio nĩ mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka, gũgĩkwĩrwo kũrĩ na nyamũ ikuĩte, ingĩ ikĩgurara na ingĩ igĩthama, ũndũ ũrĩa nĩ igũtha rĩnene kũrĩ rũhonge rwa ũgendi. After the fires are put off, we are going to now do an audit of exactly what happened, but from what we've seen flying up there, we don't have any casualties in terms of the big wildlife, but we are sure that there could be some that have been caught in the fires, but for now we are still putting off the fires. So once they are done, we'll be able to do an assessment here. Yes, but trees and crawling animals, insects, they've actually been burnt here. Hakĩrĩ ũguo, honge itiganĩte na nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi na nyamũ cia gĩthaka nĩ irorio cinyitanĩre kũhoria mwaki ũyũ na oho gũcokia riri wa mũtitũ ũyũ. So multi-sectoral, and of course very grateful to also non-state actors who are our partners in conservation, especially the Rhino Arc. From a Kenyan perspective, this is something that is affecting the Kenyan economy in a big way. But like our peers are saying, we are extremely grateful to the government for the emergency funding that has come through, which we are already utilizing. Our partners and particularly the communities have come in large numbers here to help us put off the fire. Mũtitũ wa Aberdare nĩ kĩmamo kĩa nyamũ mĩthemba ngũrani na gĩtwekia maĩ marĩa mahũthagĩrwo nĩ icigo nyingĩ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Maria wa Mũigana.